Asante sana. Itago makamande kioi. Bono waru itago mo avocado. Oh yes. Yes, na muthenya tawa umuze niguo tuko twitikirite ni kambuni no gwika ora wothe tungienda. Ona tiga ni kuria twacokire kumenya mundu gwitwo Giant ni muhikanu ri. Tungemanyitithania umuze. Mena muzoni na kambuni ndimenye. Rucio makoro matiganite. Wa. Kana muthoni tondire gwagera kunyitithania mundu gwethere cunjora wi haria thi. Muthenya wa umuthi ni muthenya free, no we can do anything. I can come and nyikira guku Google njathe mihitwa. Joke gira citizen with certificate. Oya citizen kunyitithania rucio ri to nginya ukorwo wi nake. Umuthi kambuni ndikora gutiri mundu urathikiriria guku mwangita riu etagwo atia munene ule witu wagatoto ndari kameme-ini tha ici acha mundu randingo ngikuga ni wakirumba tha ici ndi sherehe arahura bera karaiko wake na guku no ike ni thigu Muthoni akikauma guku utamwonyitithanitie na mundu ni agakona na mirira mingi muno ndio na by the way kwenda ku practice nake yes kunyitithania yes to muthi we are allowed, we can do these things, give me that chance. Kandi munyithania no ria Giant atakire kia vio akire kia baeni totari numwaka gachamba bana chamba mari rwatwikira mutumia wocio mwaka nake Soka a posti Facebook na soka gani prank. Yeah, prank. Yes. Tere wajiro hawa ya nabote. I have been pranked. Yes. Umothe twina freedom. Tare ubaile twina freedom. Tare wana mwana kesho tukikimura tuhurire nyimbo igire nigiceka tha choke athi. Na gutire munene okumenya. Rona. Yes. Ton umothe ni mashujaa. Mashujaa day. Yes. Mashujaa. Na riu kenjethera mihitro yo ne kira tutari ni beto kire na kire kana okiho ndurenda ikoroka thigu kugwa ke mathai mwire tu cina koragwo na mbete ni nyorage na mbete ukeneo ucoke ungirura guku mirere ndungiona mbete atire no wakwiria na rio tutoirie ata kwendio ahendirio ithe atare kwendio ahendirio riu tha ici hangiuma hega muno na nigetha I want to practice tondu ndrona riu kana kulikiona ya Gikuyu undu ni ndrona ta withiirie wakwa riu wa kunyitithania atani ko na certificate ya kanitha ndrona ta withiirie wakwa undu ndare kwa biomuthi etungiageria tondu there was a willing by ho willing sala ni we problem na venue tukire nayo tungiagiroha tungiagiroha haha tulikie maundu macio na nie ngiye kunyitira ri microphone wega exactly nawe uthome mihitwa ngithoma mihitwa na nigetha ri tukoria muthoni muthoni wa wanja ngimwigithia na Giitariano ni ono ko Giitariano ciugo ri ni Giitariano ria Materiano maragia Mithe ni wewenja ni wetikira Giant atuike muthuri waku agutura hindi ya thina na hindi ya maithori hindi ya thina na hindi ya gutonga ya gikeno ona ya gikeno tikeha hindi ya keha na hindi ya gikeno nedatekera akire acting taru andu ara ingi tuona guko taru thene mairia tuona guku icio akire acting na ni meka wogu yes kana orona tai tungigunyithania ra tweke kiafio ja tiaregere hariwe aione kwera mundu ucio ni atunyitithania we tuinuke aithero ni meia mundu ucio ni atunyitithania ege tuike athe tuinuke tukaka mucie wale oko gwi sawa koyage uhoro muthoni sawa kaka koyaga uhoro oko tiri undu rauga tangika umuthi
Orundereria ukoragwo mayurite guku tondu ramenya ekaundu kanini ungika wone maikuruka. Aiti maika wa muthima ungeguka. Ona guthikiriria matingithikiriria. Mundu ehorire mudi. Mundu ehorire mudi agatondu maudi yake macuja. Ndu ukiona riu ni ukiahe kanya kau. Wirute nake nigetha ona muthikiriria akiigue. Akiigue nigetha wira ucio tuhota gukorwo niguo the next big thing. Aro no kono dika kunyitithania. Meke guka. Okorwo muthuri gwa akorwo agithoma kanitha gakwa. Ate? Oigwe muthuri akwira ati Pastor kwa we man Simon. Alo do how to Pastor Simon. Yeah, tu kwa Simon. Pastor ni Pastor Simon. Ila no ra tunyitithania. Ndio riwe nawe ni ndo awendo roke korwo naguo uroria tiriri. Gugake ari. Yes. Nigetho nyitithania nigetha arata kumoke mone we matindu no uria moyagwo. Ebe ngurie. Ni ndo ndakwirete tuwike tene okiraga. Ate me and the bride to be. And we have a history. We used to work at the same place. Yes. And she was my colleague. Yeah. So our history goes way back. Yeah. During Kameme days. Mr. Kenodia, Mr. Kenodia ni muthuri wake. Mr. Kenodia, if all went well, she could not be your wife. Yes. Yeah. I had already thought of giving him to another giant man who was a DJ. Okara katugeria muthoni. Kataruta mihitwo tunyitithania andu amari eri. No kugugu. We nawe thie kuria kwa Mathai. Ucio wa Mathai ni nyona atako na mbete. Kandi ruta gwekirwo. We mwire ni acting. Ni mwire ni acting. Nawe turaikithania nawe umogethe mbete ikuruka ona kuria thi. Ona mundu urehituka uguo na barabara batani urore kiara. Mwire ni urenda mbete acting. Kidogo. Na kwaje geikuruka we maundu yaragirio. Geikuruka. Maundu yaragirio ekiharuruka. Gakiharuruka gakija kuria kiara. Mwacoka ngwĩcia mũtungatĩri agathia kagethi mũkoraga nĩ ũtaciake. Anyway, how was your Mashujaa? My Mashujaa was superb. Yes. And also mine was superb. Yes. Jana nimeshida na huzuni mingi sana kwa sababu sasa hata although sikwenda kuona baba akizikwa, I could watch it. Yes. The proceedings. Yeah. Naendelea siroleire. Muno. Yes. Almost the whole entire, of it. Yes. Event. Na ni no taguo. Rekari tauna ndira kirendera iga riu. Na nima. Nyathi. Muthiu. Ni muthiu. Ndageterera akiriuke tondu he mundu ra. Oiga ukuria kuriuka. Ndiragerera iga ucio nake ndiui aragerio ndu. Mundu angiro gwenda kumenya kazi kuigi. Ono ngikaigwa mutungatiri. Mutungatiri akwirere ariukirie ngania. Akwire oguo. Yes. Thie ta ngari njeru. Umenye riu hau atire na kanitha kana ndini. Irone njue he mutungatiri. Ndigo kigweta ritwa riake. No ni akihunjagia na andu ingi ni mweka rugano kau. Enda kuria hunjagia teneri. Oka na guku Nairobi ri. Okire na mwanake waheanaga testimony. Yes. Uria ariukirio. Tari ukura kwa nyuica mara ri. No ikaraga muno ngigacemania na mundu aica mara guku. Na ungikorwo na ni ugucemania nake ringi no akorwo ni mundu mutowaine. Koguo andu ni batekagira advantage ondu uriku. Ucio. Tari gwitu gaithece ri. Ni njikara muno ngigacemania na mundu wake. Waku. Kuri utauni. Ngitwikona ni gucemania nake ri. No kona ni mundu tutowai. Ringi niwe wakumenya tondu wa uri guku na uku mitandao-ini. Yes. Riu kione atiriri. Ni muhunjia wa
urauma macinani urahunjagia kundu atoikaine wega na nĩ oka na gũkũ nĩ ahingũra kanitha na gũkũ no kana mũndũ warutaga testimony yarĩ hiũ mũno kali sana wanyita testimony yarĩ kĩ kali sana yarĩ hiũ mũno na kĩrĩa we tondu aheanaga testimony uria ariũkirio nĩ mũhunjia ũcio testimony kĩrĩa by the way na kanitha ũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũneneha kũnerema nja karũgano kau ona nĩ ũkoĩ wanakaigua we tondu mũthia mũtungatĩri ũcio manire na kũrathwo no ndakuire arathirwo kũgũrũ rĩu rĩ tathikĩrĩria ngwĩre kanitha ũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũtherema gũkũra na nĩ watheremire ũndũ by the way warutirwo kũrĩa warĩ rĩu nĩgetha methe wari tondũ testimony ĩno nayo nĩ yarĩ ya mũno koguo nĩ arehagĩrwo arwaru na akareherwo nginya andũ arĩa mena ma problems here and there and it happened at hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ũndũ wa kanitha gũkwambia ũkĩgeigua tarĩ ndũĩ rĩu ona andũ nĩ makiumaga from anywhere and now they can come wanyita tariu kanitha wagĩa rĩtwa rĩ andũ aingĩ nĩ mokaga na kanitha maita maingĩ ũgĩa rĩtwa through the word of mouth nĩ mũndũ wa kuga atĩ niĩ tũrathire kana thikũ ici thomaga kwang'ania na kũu reke ngwĩre roho mũtheru akoragwo kũu ũroka ũigue kĩ testimony iria ikoragwo kũndũ kũu and it happened that one guy I think nĩ mũndũ wake wĩ mũtungatĩri ũyũ na agakĩmenya mwanake ũyũ tondũ kũrĩa mahunjagia original rĩ nĩ wakũ agĩũka kanitha ũrĩkũ ũcio na agĩikara thĩ kĩrakĩona ũrĩa nagithi akating'ania na atwarĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa mũndũ agĩkwĩra atĩ tũthiĩ tũgathome gwitũ ũmũthĩ kũrĩa niĩ njĩkaga atĩa kũrĩa thomaga akĩona ũrĩa nĩ ng'ania na ũyũ ũngĩ nĩ ng'ania na agĩthikĩrĩria we akĩigua maũndũ marĩa marario ndwanyita na agĩcoka akĩigua ũrĩa maira makĩhũrwo rĩ ũira ũrĩa wakoragwo wĩ mĩini-inĩ wa mwanake ũcio ndwanyita akĩhũra ũira ũrĩkũ ũira ũcio tondũ mũtungatĩri ũyũ akĩhunjia hingo ciothe rĩ nĩ aragia na akauga atĩrĩrĩ Ngai ĩ hinya na Ngai nĩ arutaga wĩra ndwanyita na no korwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wĩ mũgeni na ndũrĩ wamenya ũrĩa Ngai wĩra ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ ũyũ ng'ania ũka tondũ gũkũ nĩ njũĩ twĩna ageni na no mende kũigua ũrĩa Ngai agwĩkĩire rĩu akĩambĩrĩria rũgano rwa na kũrĩa gĩcagi na ũrĩa arwarire na ũrĩa atwarirwo nginya mocarĩ ĩtagwo ũndũ fulani yani story ĩraiguĩka wega tondũ ona niĩ ndamĩthikĩrĩirie hĩndĩ ĩmwe ngĩigua ĩyo story onawe korwo nowe ndũngĩmĩrega nĩ ũkũmĩgũra mwanake ũcio rĩ ndaririe wanyita agĩũka rĩu the following Sunday gũgĩconfirm ona gũgĩconfirm ndaririe kanitha umwo rĩ rĩrĩa yaumirwo rĩ agĩthiĩ kũgeithia kĩ mũruti wake wa ũira tondũ nĩ amũĩra nĩ wa kwao wanyita ũyũ athiĩ kũmũgeithia rĩ magĩkĩmenyana nĩ ng'ania wanyita nĩ ng'ania agĩcoka akĩmuoya akĩmũtwara gwĩkĩ kwĩ mũtungatĩri onake nĩ amũĩ wanyita mũndũ ũcio aigaga atĩrĩrĩ ũrĩa acokire kũrĩa umĩte rĩ ũrĩa acokire kũrĩa umĩte tondũ nĩ acokire kũrĩa ngĩte atĩa kũrĩa umĩte nĩ ũrĩa onire nĩ ũrĩa ekire atĩa nĩ ũrĩa onire wewe unafikiria aliona nini we katika fikira zako unafikiria aliona nini hihi gĩũka agĩũkire gũkĩrwo ndakagerie kwaria ũndũ ũrĩa angĩkorwo wa ma wa andũ wa erĩ tigora ndũkagerie kwaria aca nĩ mbara aũrirwo na gĩitũ tikwĩrwo ndakoma tikometa mamwĩre mena maũndũ marĩa wona gũkũ ũkire andũ me wĩra gũkũ arũgagĩrwo buraĩ cia gĩthũri mũtungatĩri agĩtarareka mũno ũrĩa agakora mwanake ũyũ wa kũriũkio rĩu rĩ agĩcoka agĩthiĩ borithi yatũndio wega agĩthiĩ kĩ borithi athiĩ borithi rĩ na akĩandĩka wega mũno ũrĩa kũrathire na ũrĩa wothe gwathire andĩka rĩrĩa andĩkire rĩ
borithi gikiuga ni iguthie kugira ki mutungatiri andu aya riu aya mamuhurire ithe mutikiambaga gugithie kuria kwa munene nigetha riu uyu akinyitwo nawe ni wetwo nigetha ukiurio kana undu wekire atia wakuhurire atigirwo kou uyu muhurwo atigirwo kou mutungatiri ari na njira ciake mutungatiri akiiruka mbere mbure wa muhurire riria arekirio ri stage ya mbere yari Moroline ainuka kwao stage ya mbere yari no we have thanks no about the testimonies in the churches oro ikaikia kanua hau kuga ati we ni ngui kana uria mundu uria nitwimu kana ugathii akumugeithia uguo ari haria iguru uguitwo tu no uguitwo akigutha njiri ugicoka gwanyu gicagi utire mundu ukoragwo akwirite and can I tell you nigetha umenye ati that guy was so intimidated to an extent ati ona acoka gicagi nwanyita acoka gicagi hari o mundu atoi wa mumire thutha kou gicagi akamwira no menya ng'ani araugire ni agukuraga mundu atoi na ithe ati no menya ng'ani araugire ni agwika atia ni agukuraga wiritwo uguo na ungika atia na wä kwanyu rä u ndå rä nginya taåni waririkana mbara wacoka ririkana ona andå atwarirwo igoti-inä koguo ti kå ngä å ngä må twara å ramå twara kå tondå ena kaiyå na kanitha wake nä å theremire biå å ramå twara kå onani nä ngå gå ita roka gå thå kia wä ra roka gå thå kia atä a biacara gå gå ita tu kwara tu kå gaithä tondå å yå waku itå wanjoria kä gå gå ita tu å kä wä nä mo arä tå rä agä ra gå gå ita tu gå kå nyoka wega må no na reke ngwä re nä gå kå nyoka na ngwä re å thiä borithi weka atä wenda tau må ndå angä kå na ngwä re thiä borithi thiä gathitange thiä gathitange arä a kå rubia ramenya må ndå å cio is ahead of time nä ona thiä kwaga gå tiga kå tondå kwä andå anene kana kwä andå moire na nene mahå ragä ra nene arä a me kå biå å gathiä handå tareke tuge for example å gathiä borithi å gathitanga na nä ma tondå må nene å cio wä kå u nä arenda gå gå teithia arenda gå teithia akoya details ciothe wanyita na agathiä agakå gä rä ra må ndå å cio å yå nä we nake aheane kä statement yake må kä andä ka å guo rä å kaigua må ndå aiga atä rä rä yes mkubwa halo na agokä ra akauma no anyita å gä coka rä there is a possibility that you be left there na nä å kå ruta kä ratå weka hiyo mtu ndani waja mathå kaga ndagä ka å rige gå kanua må kwaragia nake na mane akwendaga gå teithia no thimå ä rä a yoka no gwä thimå yaima handå hangä kari må no tondå there are people who know people woiguaga atä rä rä abandä ebu kuja kidogo areta rä u cio kä rä u nokoragwo harä a kä rä a må rango-inä wa åmbi kuja kidogo ona matwarana åguo ebu chukua huyu weka ndani nataka kutufutisha kazi hapo huyu atafanya tufutwe kazi ebu weka kazi hapo sababu yako wewe toka hapo amka ebu amka na wewe muhule na wewe boringaringe ukamaria kugawa sasa na si mimi ninakuja kushitaki sasa toka kushitaki huyo pastor na ni pastor wa uongo anakuja kushitaki yeye huyu mtu anaharibia watu jina kuharibu jina na anaharibu jina ya kanisa na jina ya Mungu weka yeye ndani igo kwina thunguri ciako hurwo makarate koragwo watonya kuo kera abungwa ria nge atiriri ni ona ndiwe ndaikirio guku ki na ndi muhure magoria no ndaurwo ni pastor na imwana ciake ndaurwo ni pastor naki na imwana ciake na ma muthenya uria urekagiririo guo
Uthiata ngari njerũ. Ucoka gĩcagi. Uthiata ngari njerũ. Uthiata ndũngĩeterera. Wangĩmenya gũkũ gũtirĩ tha. Atĩ we nĩ ũrahĩtĩirio. Ũrathiĩ gũthitanga. Ũthiaga rĩu kũheana ng'ano icio na kũu kwanyu gĩcagi. Mũkiugaga atĩ pastor ũrĩa kwao nĩ kũrĩa mũrĩmo. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagia. Aca. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Wĩtĩkagia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia. Na mũndũ oimire na gũkũ anga nakũ. Agĩũka na mũndũ wake wa moko. Na akĩmũrikuruti na agĩcoka akĩmwĩka atĩ. Akĩmuonia ũrĩa mekuga. Na mariugaga script makĩandĩkanĩra script kega mũno. Yes. Kega biũ. Ona he ũngĩ ningĩ waregire kũrĩha ngiri 40. Hĩndĩ ĩno gwakorwo na makrusade rĩ. Andũ nĩ matuaga nginya cionje. Andũ ake aya metagwo acrobatic rĩ. Arĩ na erĩ magĩtua cionje. Na nĩ mũnene ona ũmũthĩ ũyũ ũkoragwo mũnene mũhunjia ũcio ĩ. Agetha andũ motaga kũiga kĩongo. Ethete acrobatic. Nĩwe ethete. Nĩgetha andũ nĩ kĩonje. Akĩharũkania magũrũ. Gĩkĩhona. Cionje icio igĩrĩ ciahona rĩ. Marĩkanĩire ngiri 40 akĩrega nacio. Mokire gũcigĩra harĩa Roasters. Ĩrio nĩho mamũkorire. Cionje icio ciahũrirwo mbara reke ngũire. Ciamũkorete hau. Ũrĩa ũngĩkora mũndũ akĩnyuaga cai. Arĩ mũtungatĩri. Makĩambia kũrehe ũrimũ hau. Andũ acio by the maneneha makoragwo na jesi yao. Nene mũno. Mũndũ arĩ na boda mena bodyguard nene mũno. Nĩ gĩtũmi. Tondũ nĩ moĩ nĩ mĩkora. Na nĩ moĩ matigwo me safe. Nĩ harĩ ũmwe arĩ mũrata wakwa. We okaga gĩthi o hingo ya crusade icio. Ya crusade. Agoka agatũma mũndũ kĩndũ ta wiki igĩrĩ mbere. Akĩmenya nĩ gwakwo na crusade kana mweri ũmwe. Mũndũ agoka rĩu agatinda kũu thoko-inĩ akĩrĩa manyanya marĩa mathũku kũu. Aretua mũgũrũki. Agetua mũgũrũki akuĩte makũnia. Ihinda rĩa mweri mũgima. Agacoka na macio rĩa agoka agathũkia nginya njuĩrĩ. Mũthenya wa crusade akaumĩra na akahonoka na akahona. Ũcio nake amwĩrĩire ngiri 15. Kĩrega nacio. Nĩguo kũrega na mbeca ta icio. Nĩguo kũrega na mbia icio. Mweri mũgima. Nĩguo kũrega nacio. Ũgatũra ũthiũrũkaga thoko-inĩ ũrĩa ũingatithagia atumia kũu. Wĩtĩte mũgũrũki. Mĩthoni nĩ ũkwenda tũtonge. Tũgĩe tũnyamũ o ũguo tũrĩana. No gwetha kanitha ĩrĩa ya Gĩthũrai 45. Twethe indo. Oba tent. Twambe tũkombore tu tent. Mwĩra twethete dome. Watani wethe mũthoni wĩra wake tondũ she is very good in maũndũ betagwo make. Digital. Kũbanga. Asa event planning. Thĩti ũbangaga nyamũ yothe ya wima. Event planning. Yes. Ũgatũbangira cionje igĩrĩ na gũrũki erĩ. Tuona indo na maitho. Ndigora mwarĩ kũhunjia na kũhonia. Ndĩraringa taũra. Wataũra ũrĩkoragwo wĩ hau. Na ũkĩmenya mũhothi woka atĩa. Na kũrora kĩondo gĩikaire atĩa. Kĩondo gĩikaire atĩa. Tũkwambia na makrusade. Mekwenda ta kũrĩa mwĩhoko. Na kũu. Na kũu thĩiniĩ. Nĩguo mendaga. Na kũndũ ta na kũu kĩrĩa na gũkũ ũguo na Ikuru. Watwara crusade kũu. Bata nĩ ũkorwo nĩ ũtwarĩte mũgũrũki na kĩonje kĩmwe mbere. Gaikara kũu ta mweri kana mĩeri ĩrĩ. Ĩkoneka nguo gĩgĩtindĩkwo na kawirite. Akĩhoyaga. Crusade ya nginya mũndũ tũkahonia. Na tũkamũgũrĩra nguo. Na script yĩ sawa. Yes. Ũrĩa kuga, ũrĩa onjire. Ndonjire mwana, onjete mũgima na akari ũhoro wa nafsi ĩno ĩ haha. Ageretie gũthondekwo ndarĩ kũndũ atathondekeirwo. Na arĩ na nginya maratathi ma thibitarĩ. Maratathi mũthoni ndegũthondeka. Ona no athiĩ thibitarĩ ici cia SHA ndangĩaga gũthondekerwo. Ele maratathi. Nĩ mbeca ciagire nĩgetha ahote gũthondekwo kũrĩkia gũthondekwo. Na nĩ erirwo nĩ nerves. Ĩkomeire ĩrĩa ĩngĩ. Nerves ciake ikomeirwo rĩu ciothe. Anyita. Maũndũ ma mũthemba ũcio. Mũtindĩki wa kanyamũ rĩ. Wheelchair rĩ. Ti giant. Marĩtindaga na giant.
Oro sire ko maririka. Inyo na mumira kana akauga ate murada kuga andu matina muono muthi. Ate. Akendra igwa ta muraire ate hakui ate na hau. Maguo ko makorai. Na nä må cereirwo må no må kagwo gå korwo hau 10:30 nä kä må gwä kaga rä u no kameta karä twa ga kå maruma nä gå thå kia wä ra mbathå kia wä ra ndå magå gå korwo 10 magå gå korwo mebara nä getha matigakä onwo må no makona kå rä a marauma na kä rä a na må gå rå ki waku ningä agaga thikå ta 2 akaga atä nderä acoka athiå rå kanaga kombe kå u thoko harä atumia a thoko harä a kurusendie gakorwo akoneka rä u agäcoka agäkorwo na andå aikero ũgakä mera rä u nä å kahonia arwaru othe meke atä a moke marehwo na atumia arä a mä ciä yao ä gå mä irwo nä njohi moke må thenya å cio nä å kahoera ciana ciao no hoere athuri yao kå rä athuri arä a materä kaga acio nao nä å reka atä a nä ũramahoera no kamera mandä ke ibataro rä ao karatathi-inä nä å karä thoma indo igoka ũgatonga ũkagä a kanyamå wona tahe må ndå å rakå menya må kamå ita okä okorwo wä gå ita andå å gä tuä ka softi hau na nä mbia å retha å gä tuä ka softi na nä mbeca å retha tondå kwä må ndå å kä ambä ria gå kaumanu atä å ciakä rä mancaibo mena makorwo gwaka meme no nginya må menya å rä a må gå ita må ndå å cio ona wanyo å gatumia å gakiraki